Ugikinya matura maya ma ndemi ya rugongo uratungana na atumia na ciana na kihiri kia mitungi na ndigiri merekeire ndemu-ini ya Kimuru niguo gutaha mai ma kuhuthira micii-ini yao. Mugite ni undu wa kieha na thoni kuona mohaga thabari ndaya niguo magatahe mai na ti mai matheru kuona ni mai maihuire giko. Mathina ma twina muguku ni thina wa mai, thina wa bara na thina wa thitima. Tondu na mwana cio gika homework kuria gutari thitima ni kanyitira karia kari ga tene. Koguo mwana cio na gika homework ena thina wa gwika homework yake na study. Thina ungi naguo ni bara kumiria kiria kina kio mundu arimite hindi ya season ya mbura. No ko twaheo borehole tondu location ya ndemi yo ni nene he kuma mubao guka DN telefoni mangenjerwo borehole imwe DN guku ndemi andu mekota kurima na thina to wa guka kurora kindu kiu gia kuria uhira giko tondu ko na kiria gia kera ta gwicugurikira na kio. Mai makoretwo me thina ona tutaga na bunda guku na twataha mai na bunda noho ciroka kunyua, ng'ombe noho iroka kunyua, ona mburi noho iroka kunyua. Riu mai macio tukimahuthira mundu ambaga gwetha gatawa kanini ga gwikira nigetha magego ma andu matigakorwo mena thina tondu mai macio ni makura nginya magego. Riu tugakorwo twina thina munene muno. Riu ihoya ria tungihoya thiini wa mutongoria witu ni atwenjere borehole guku na twenjerwo borehole ni tuguteithika muno. Makiaria hindi ya kwamukira uteithio wa irio kuma kuri thirikari nene mugite no mahote kwihunia na kuhunia matura mangiheo mai micii-ini yao kuona riu marehoka uteithio wa irio ni wagi wa mai. Wothe ingithie kuringaringa murango muheo mai muheo thitima wacheni niende, sindio? No ndingĩũka gũkũ atĩ ndĩmwĩrage atĩ niĩ ndirĩ thirikari-inĩ ndingĩhota kũmũgĩrĩra. Niĩ ndĩrauga ndĩ thirikari-inĩ na no hote. Mathĩna marĩa me gũkũ mekũninwo nĩ thirikari na matingĩninwo nĩ opposition. Twĩ hamwe? Mubunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau uria wikinyitie itura-ini riri ugite ni undu wina kieha muingi gutaha mai ndemu-ini iria iranyuo mai ni mahiu ta ng'ombe na ndigiri, akiuga uyu ni undu ona ungicungiriria mirimu na ebata thirikari ya kaunti ino ike kwenjera muingi uyu mai ma ndobori. Oho ni eranire gukinyia mateta ma muingi wa mwena uyu kuri thirikari nene niguo makorwo makigunika na utambia wa mai undu umwe na hinya wa thitima. Kwi mbura ri ni tuteithagio ni mai ma mbura no korwo tutikorwo na matangi uguo ri no twende mai twenjerwo haha nikira tuhote guteithika. Ni turithinaga muno na nginya ng'ombe tugathie o nginya malewa na ni kuria mai macio ni mahuthira na irrigation na makorwo mena dawa. Uguo no twende muno gukorwo twina mai ona tuhote kurima namo. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.